Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu thaa ici no memerekia mũrĩhĩre kuma rĩu kahinda gokĩte ka ndagĩka 30 na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na thĩinĩ wa studio twĩna CEO wake wa kambuni no gwĩtwo Benson Munana kuma rĩa twĩrĩgaine. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ndakena mũno nĩ gũkuona na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Asante sana. Fahari mwatũkĩria kĩ? Niĩ ndakena mũno. Yes. Toguo akĩgweta marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes rĩu wagĩthĩnji ngwĩciria rĩu ndũngĩkĩnjũria harĩa tũrĩ. Tũrĩ harĩa Kamakis Naivas building, third floor office number T7. Naivas nĩ njĩra ya Kamakis wĩ harĩa njĩra ya Kamakis waima Thika Road. Bara ĩno ya gũthiĩ na Ruai. Ũkũingĩra hanini nĩ ũkuona supermarket ya Naivas. Building hiyo kuwete Naivas ũngĩingĩra third floor office number T7 nĩ gũtũkora hau. Ona waima third floor ũrĩrĩrie Fahari Homes meko kana no wakinya hau thĩ ũrie Soja kũrĩa Fahari Homes marĩ nĩ ũkorwo ũkĩonererio. Ona ho nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ kĩnene mũno hau igũrũ niho tũkoragwo na twĩna namba cia thimũ cia gũtigĩrĩra atĩ hihi ona tũngĩremwo nĩ gũtarĩria maũndũ mothe haha ũguo mũigithia no akorwo akĩhũra thimũ kũrĩa gwitũ ofici korwo kĩarĩria na my colleagues arĩa me ofici nĩgetha makorwo magĩgũtarĩria maũndũ mothe na njĩra nyandandũku. Na rĩu wagĩthĩnji nĩ ũndũ wa gũtigĩra atĩ nĩ twakinyanĩrĩria motungata wega nĩ tuongereire namba ĩngĩ ya thimũ ya gũtigĩrĩra atĩ mũigithia nĩ akorwo agĩtangĩkĩrwo wega na wahũra thimũ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na njĩra njega. Ĩrĩa nĩyo 0714 0714 32 32 32. Haya. Dada tu maita matatu. 0714 32 32 32. Ĩrĩa ĩngĩ ngoro nayo. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ 0704. Iyo no ĩraruta wĩra. No ĩraruta wĩra. 0704 000 111. Kũgũrũ wĩna namba igĩrĩ. 000 111. Hihi he maitũ we hau ũrerorera na ahũragĩrwo thimũ nĩ mwanake wake na ũkĩmwĩre akĩnyite kanamba kau nĩgetha hihi tokorwo tũgĩtarĩria ũhoro wa project iria twagĩũka nacio haha akorwo akĩhũra thimũ kana hihi he mwanake ũrerora na nĩenda mũciari wake ateithĩke no tũhũrĩre thimũ ĩyo on behalf ya mũciari nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Na nĩ kwenda kwambere kwamba gũcokia ngatho wa gĩthĩnji kũrĩ aigithia na njĩra nene mũno tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgakorwo nĩ tũbuildĩte connection na aigithia na njĩra njega kuma ũrĩa tũkire haha tũkĩendia phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 project icio ciothe nĩ tũbuildĩte connection njega mũno na aigithia na tũrenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ twagũka maroka manatigĩrĩra nginya nĩ matũhe kĩndũ gĩtagwo referrals. Na gũtũhe referrals gwĩciria wa gĩthĩnji mũndũ aheagwo referral ũguo nĩ kũmaanisha nĩ ũkenetie mũndũ. Koguo ithuĩ nĩ tũrenda gũcokia ngatho cia mwanya na tũgatĩĩka mũno nĩ gũkorwo tũkĩheo mweke ũcio wa gũkorwo tũgĩtungatĩra aigithia. Na oho nĩ tũretĩĩra atĩ gũkorwo aigithia nĩ matũigĩte thĩinĩ wa tũkoretwo tũgĩ-feature prominently thĩinĩ wa trusted real estate companies thĩinĩ wa Kenya na hamwe na kambuni iria ingĩ na tũgacokia ngatho tondũ maũndũ matingĩhotekeka hatarĩ mũigithia ũrĩa ũtũroragĩra haha na agatũrũmĩrĩra. Connection ici ci bata mũno koguo nyĩtwo kwenderia mũndũ mũgũnda nĩ gũthondeka mũrenda gũthondeka ngwatanĩro atĩ nginya atakwendia mũgũnda bado mũrĩ na mũndũ ũcio. Nĩguo Bwana Njoroge. Kana mũrĩ arĩa angĩ njiguaga mendia mũgũnda macoka makahinga WhatsApp group ĩyo magathiĩ face ĩngĩ. Ithuĩ o ta ũrĩa ngwĩraga we borrow from one of our pillars ĩrĩa twĩtaga customer centric na ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩenda kũdeliver kĩndũ gĩtagwo property solutions kũrĩ aigithia othe arĩa moka kũrĩa gwĩ kambuni ya Fahari Homes. Na rĩrĩa woka gwa Fahari Homes ithuĩ tũtikorwo tũkĩrora atĩ okay kĩu tũrakwenderia tondũ rĩrĩa twa build connection ĩyo Bwana Njoroge nĩyo ĩthiaga ĩngũrũĩte ũgakora kambuni ĩyo ĩna mĩri mũno tondũ ũrakora ona aigithia ndĩ na kũu barabara marangeithia makanjĩta ĩ Fahari meaning Bwana Njoroge andũ nĩ makoretwo magĩtwĩrorera na njĩra nene mũno nĩ makani associate na Fahari. Koguo na rĩrĩa makorwo makinyana kũrĩa mitaani makangeithia Fahari nĩ kũmaanisha nĩ makoretwo magĩtũrũmĩra na njĩra nene mũno na nĩkĩo ndoya kamweke kau njokie ngatho tondũ connection iyo aigithia makoretwo magĩtũhe ti connection ihũthũ nĩ connection ya mwanya mũno na tũgatĩĩka na ithuĩ tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ Bwana Njoroge nĩkĩo tũkorwo tũgĩũka haha niĩ mwenyewe ngoka haha tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrahitha na tũgũka no tũkwenderea gũka na ngwĩciria nĩ wonaga tũthiaga tũgĩũkaga na ithuĩ tũgatigĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũradeliver kĩrĩa tũrerera aigithia
twakwenderia project tugatigirira ati muigithia wothe waigithia kuria gwa Fahari Homes ne ukorwo akigwatira title deed yake na ithe tugatigirira ati project yothe twakorwo tukire haha Bwana Njoroge ne twikite all the proper due diligence twikite all tufuatite mitaratara yothe yagireire nigetha na ithe tuhote gukorwo tukiendelea gutigirira ati muigithia ni akorwo akigwatira kiria erirairia. Haya mundu gwitwo Munana ni ndukaga guku moko matheri niki woka nakio muthenya wa umuthi umuthi ndoka na deal njega muno na he mundu wothe uturaga utwirораgira na uga postpone ukaiga ni ngathi site hindi wengi kana ukaiga ni uretigira kana ukaiga ihinda ritirirakinya ihinda ni ryo ri kinya na nikio ndoka umuthi na ndoka na project njega muno na project ino actually iriganeti na another project ino tiamianirire ha yathiriro na tutari toroka ha it is a project that is 500 meters from Thika Garissa highway na tunamedi na thogora wa 160,000 girigana rimwe rĩa 60 Njoroge 165,000 160 girigana rimwe rĩa 60 rĩrĩ kĩkĩra tũmatheke na wĩre agoka na mbuhi na pragia tugithie site visit muthenya wa rucio thengio nĩ akwĩra wagĩthĩnji nĩ tũkenaga tondũ eroreri maratururumira na njĩra nene mũno na magakorwo magĩtũhe that connection kana magakorwo makĩhunjia injiri njega ĩgiĩ Fahari Homes nikio igwa ndambĩrĩria kwamba gũcokia ngatho asante sana ndokera project njega mũno ĩkũrĩa mwena wa Kithioko Fahari Ridge Kithioko area 500 meters from Thika Garissa highway 500 meters it's a walking distance kuma Thika Garissa highway ni tĩri wa red swell na ni kondo tutemete farafara tugekira beacon cito wega na oho thiini wa mugundo uyu tondu unyitanite na mugundo uria turakorirwo twarikirie kuwendia mwaka ukiambia ona tutarurehete haha uguo mugundo uyu already kwina uri origaneti hau already kwina andu mambetie gwaka na makambia kwa iriga baroti ciao koguo na tugathi na site muthenya wa rucio ni makoma makiona maundu mandako ngitariria mugundo turedi na thogora wa 160,000 na hihi he mundu uratwirorera na ndoi na mbia icio ciothe ndukaigwo kimaka tondu o toria njugaga ni ati tutigukwira uke na mbeca kiwango fulani ukana kiria kinini wina kio tucire twaranirie na wahura na mbeo ito ya 0714323232 my colleagues at my office me okoma yo tareria mitaratara yothe na hihi wagithĩnji heka undaririkana hihi na beno ndiraheana ri muigithia korwa kihura ri hathiaga what happens na tarĩtũ tũcoka hanini mũgũnda-inĩ ũcio atĩ wanjĩra wĩna tĩri wa ready tĩri wa red swell ona ũkorwo gĩkĩrwo harĩa skimini ũrawĩta wanjĩra ũrawĩta atĩa Fahari Ridge Kithioko Fahari Ridge Kithioko nĩ mũgũnda ũigana atĩa mugundo ni brought cia 50 by 100 okay jihuri wega fiyo na iria ni tutemete nginya farafara na oho tondu tugakorwo tukigera o mugundo uyu ndakorwo ngigutaria tutia urehira guku aigithina makako makiona already kuri andu makoretwo makiambia ku develop brought ciao thiini wa mugundo uyu niguo na he kindu ndacoka ngwenda kuria na gikino nginya njurie ndonira andu mundu aroka nginya na fiti kamba niguo agathima koguo thikũ ici kwĩra mũndũ atĩ nĩ 50 by 100 no nginya korwo ikinyanĩire 50 by 100 ningĩ thaa ici ona ũndũ ũngĩ wa gĩthĩnji maũndũ nĩ macenjetie thĩinĩ wa approvals rĩrĩa mutation yakorwo ĩgĩcorwo ona kũ-approverwo is a challenge koguo rĩu thaa ici harĩa kinyĩte ndũngĩhota gũkorwo ũkĩenderia mũndũ kĩa gĩtarĩ kĩihũru tondũ approval ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa kwa planning na ikorwo kihitukia ati broti ne kinyetie size tekenya ne mugundo ucio tondu no igwa wanjira ni Kithioko kure Fahari Ridge Kithioko nigetha undaririe wega o tukiwonaga nigetha riri tuone uguo ranjira riu nikuo guku nikuo guku iyo ni thikũ ici ni gwitikia na kuona thikũ ici ni kuona gwitikia ni kuona nikio njenda gukahana videos toko tugitari iyo ni farafara ya Thika Garissa highway uraingirira hau urona aka ni gatauni gake etagwo atia getagwo kwa Muthusi wingire hau mugundo ucio niguo ucio ungirona ona farafara icio ni ndeme wega na already kwigithia mathiete kuo ni ukuona me site visit ucio niguo mugundo uria turendia muthenya wa mothe na niguo tugakorwo tugithie muthenya wa rucio uria ni tĩri wa red soil otore urakorwo kiona Bwana Njoroge na mugundo uyu ri ukomeire farafara nene ya Kera a major road ya Kera na on actually beacon cito cia farafara turahuthira beacon cia Kera iria cikiritwo ne Kera heto beacon tukira twa hoiti gwicia nonaga na highway ni nona Ken ha mekire to beacon twao mugundo ni mwikire beacon cia Kera
meaning barabara ĩrĩa mũgũnda ũyũ ũkomeire nĩ a very very main road na nĩ mũgũnda very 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 prime tondũ nĩ handũ maĩ makĩrĩire nĩ handũ thitima maĩ makĩingĩra magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ na kana magĩtonya kũu thĩinĩ koguo nĩho maĩ marabranchĩra nĩ handũ very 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 prime na tũrahendia na thogora wa 160,000 na tũrenda akorwo ngĩtarĩria hihi he mũndũ ũkoretwo agĩpostpone akiuga na ngũthiĩ kwĩrorera hihi nĩ ngũthiĩ kuona akaiga rĩngĩ nĩ ngathiĩ hĩndĩ wengĩ nĩ ngwenda gũkũ invite nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni tũthiĩ site visit na gĩtĩo kĩnene mũno ũke wone nigetha verify atĩ nĩma mũgũnda ũcio twakorwo tũgĩkuonia haha nĩguo ũcio na waima hau ũgĩkorwo na mbia ciothe ithuĩ nĩ twaranagĩria na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tũgũkorwo tũkĩamũkĩra na tũkorwo tũkĩambia gũtirithania tondũ thabarĩ ĩno yambagia o kahora na nĩ tuonete aigithia aingĩ magĩũka na magakorwo makĩrĩkĩria ndagĩka ya mũico na hoho he mũndũ ũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji hihi rĩ ĩngĩkinyĩrĩra along the way rĩ gathabarĩ karitũhe rĩngĩ nĩ ũndũ wa unseen circumstances rĩngĩ hihi mũndũ nĩ arwara kana kĩ ithuĩ nĩkĩo twĩna colleagues me kũrĩa ofici build that relationship ya gũikara tũkĩaranagĩria tũkĩmenyaga hihi ũrenderea atĩa nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ we are updated kana tũratwarana hamwe nawe we are working hand in hand nĩgetha tũhote kũrehe kĩndũ gĩtagwo financial wellness kũrĩ aigithia na nĩ ngwenda kũmarikania namba itũ ya thimũ kwa mũndũ ũkenda tũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ tondũ tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ na nĩ free of charge gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhia site visit mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũmbuku gĩtĩ tũhũrĩre thimũ ĩno itũ ya 0714 32 32 32 0714 0714 32 32 32 kana 0704 000 111 0704 000 111 ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩmwe andũ nĩ marigagwo nĩ mĩtaratara ya wendia wa mĩgũnda na matimenyaga mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni rĩ ndahũra thimũ ĩno rĩ ta mwendi kũigithia rĩ what happens wa mbere wahũra thimũ ĩno rĩ tũkwamba tũkaribisha kũrĩa gwa Fahari Homes tũkaribisha gwa Fahari Homes nĩtũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ hihi rĩ urenda tũgũteithie atĩa tondũ hihi no korwo rĩngĩ ona mũndũ urenda rĩngĩ tikithioko nĩ Makutano kana Juja kana Kagundo Road hihi nĩtũgũkorwo tũkĩenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ hihi ũngĩenda tũgũteithie atĩa tũima hau rĩ nĩtũgũkaribisha ofici nĩtwendaga gũkaribisha mũigithia kũrĩa gwitũ ofici wa Gĩthĩnji nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩrĩrĩ ona tũkĩaragĩrĩria thimũ-inĩ rĩ twendaga kũ encourage tũngĩaria face to face nĩ ikoragwo ĩ njega tondũ naho nĩtũgũkũhe map tũkuonie broti nĩcio ici cikaire ũũ ihuana ũũ koguo nĩ gũkorwo twĩna a deeper conversation between my colleagues na rĩngĩ mũigithia tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria tũima hau tũgũkorwo tũgĩ-encourage tũthiĩ site visit nĩgetha hihi ũkone mũgũnda ũrĩa ũhuana ũkone broti iria tũgũkorwo tũgĩkuonia nĩgetha tũkuonia atĩrĩrĩ broti iria njoe rĩ neno iria citarĩ njoe nĩ ici nĩgetha ũkorwo ũgĩka your plot identification then after that nĩgetha tũgũkorwo tũgĩ-take through process ya ũgũri mĩrĩhĩre-inĩ maũndũ macio mangĩ mothe no nĩ ngwenda kũ-encourage aigithia nĩ wega tũcerere ona hau ofici-inĩ itũ ofici itũ nĩ open waingĩra kũu nĩ ũgũkora my colleagues they are very friendly nĩ ũgũkora magwetereire na njĩra nene mũno na nĩ appreciate mũno rĩrĩa twamona kũrĩa ofici wa Gĩthĩnji na hĩndĩ ĩyo mũndũ oka ofici rĩ nĩ atĩ ũngĩ nĩ mũkũndara rĩngĩ kũringana na mbeca iria ndĩ nacio kana kũrĩa ndĩrenda kana mũkoragwo tu kĩthioko by the way tũtikoragwo kĩthioko twĩna project nyingĩ mũno tugaga Fahari Homes is a one stop shop a one stop shop nĩ woka aikorwo ndũkwendaga kĩthioko nĩ tũkoragwo na other products iria cikoragwo cia designed go fit the needs ya customer twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Makutano ũrĩa wĩ 800 meters from the Nairobi Meru Highway o hau Makutano town nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria harĩa ũrĩ oho twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja ũrĩa thaa icio nĩguo tũgakorwo tũkĩraunche mũthenya wa Monday tũgakorwo tũkĩendia na thogora wa 499 tũrĩ na mũgũnda kũrĩa mwena wa Joska tũrĩ na 895,000 kuma hau Joska Center
na tuli no ngehando hetagwo Jos Kamara turendi na thogora wa 550,000. Koguo mundu oka kwanyu office ni kuringana na ithabu riakwa kana kuringana na hoti wakwa kimuko nigo mukundara kuria nguo nigo tugutara okay. Tondu na kwi mundu ga atiriri ndenda broti Roiro tuna broti ingi cie kundu gwetagwo Roiro Mugutha handu hetagwo Mugutha area ya Mugutha police station ile turendi na thogora wa 2.8 million. Koguo kuringanaga na muhuko waku uria uhuana nigetha gwakorwo gitutariria atiriri nikiro ndirani kareje muigithia watu huria thimu ino ya 0714 32 32 32 kana 0704 000 111 ni uko gitutariria na hihi kuringana na ni project iki ungikorwo kienda na oho ni tuko encourage okay office nigetha hihi project ici tuko tugigutariria na njira nyandandu kuna tukuhe map ya project ici niguo haya koguo na njira ngwitarekeza bicoke ringi githioko hanini niguo githioko ri hendi turamura muraga gatheti handiraigua itita bedroom ya thika na ndirathikiriria yes actually na nyuma ngwire ndirathikiriria haha kwari muthenya wa Monday kana Tuesday yes mukimura magatheti na governor yes na ndaigua mukiaria horo wa Thika ria governor araunchagi nyamu yo ya gutua Thika smart city na ndaigua Thika currently ndaigure mukiwa kwina population ya andu 700,000 na nikora expect one kukinya around 1 million meaning by the time Thika gakorwo gituika city ni gakorwo kiguciriria andu ingi muno na it's expected no to almost 2 million people tondu when it becomes a city ni gukaga maundu maingi muno na Thika ungirora umuthi ukia ni mbeca cigana Thika town ni kia umuthi gwicania ni around 9 million 10 million kiage 50 by 100 koguo Thika ni gukorwo getha kundu igukorwo ikiararama kana expand na mieneno ya kithioko niyo gukorwo mieneno eno ya kithioko niyo gukorwo bedroom ya Thika city tondu population ino riria yoka ri kwi mundu renda gukorwo handu ena mucii wake nenda koroka wira rucini hoinya korwa kiinoka gwake atekuriha rent handu meaning ona broti citurendi haha bwana Njoroge tutigutura tuciendetie na thogora wa 100,000 ria kindu actually in fact right now ni turangangana muno tondu migunda currently ria turagura thaici ni turari muginya kwendia migunda eno na thogora wa 100,000 ria 60 ino ni migunda imwe ni ria twagurita tene tondu thaici migunda ndiraima oguo hau migunda ndiraima oguo ni gitogoro muno take njurie gikwendia mugunda handu korogo wa ugura hindi yo asa na niki ithu ni to bako tugura migunda mbere tugatigira ringi hi mugunda ucio hena ni twathie process ira ciothe ciagirire na mugunda ucio turendia mugunda uria tugurite na tukarikania na mwene tutirendia mugunda ati twina thire na mwende turendia kiria gigitu we are the legal owners of that property Pogo tutigura ate mugunda omuthi tukaurokia rucio ha TV-ini wakamira ngorete ngiri kuma Scotland tajira atiriri gwika uguo guteithagia na ki gwika uguo kwamba kugura mugunda tene ukamba ukarikia maundu wa mbere bwana Njoroge na ni kaundu tuthomete even from our project manager tungigura mugunda omuthi tuikie matinga site andu itura mabaga guka makaingira hau makamba koria he toigo gitiga kiraruma na haha oguo ri tareke nyambe thie ngarore niki kurathi na mbere ke nguhe a short kaudu kagorire nie ndi monyende field he mugunda turathondeka na haha Juja farm tugithondeka mugunda ucio Juja farm ri ni twaturire itinga rikirima farafara hau area yo rikiigananagia mugunda ucio na ndigukuhenia gutiagire andu ta tatu mokaga na surveyors go confirm ati mugunda ucio ati mugunda wake tigura hutio okaga akera surveyor tandu ria mugunda wako iha ago kama kahituka korana maikoro karuka makora tiho meaning rira mugunda ucio waugura wana wamba wa wiga totaru ni mugunda ucio rigo gikora turara onchi wa Juja ni mugunda twagurire January na February ni guthira thina tutiturambia kwendia niki tondu twendaga gutigirira ati product kana property ria turenderia muigithia ri ni twa safeguard muigithia tondu ithu twatagita we are like the safety ya muigithia ati ni twamuhe assurance riria aragura na ithui on safe hands tugatigira mugunda ucio ni twathondeka ni twathondeka farafara resources ni njaga na oho ni twarora kou atiriri muigithia na yuka kugura guku ri era benefit naki
tondu niturenda go cushion muigithia from the burden ya gukorwo ati akigieka ni gwetha ati hihi mai makaimako thitima tugakorwo tukimwethera handu strategic na handu he gukorwo hihi hakimuhe value in future. Nikio turamurehera project ici affordable. Project ici just 1 hour drive kuma Thika town. Handu ungiuma Thika uinuke Kithioko kana ume Kithioko na uke wira rucine Thika na ukorwo hihi ukiinuka gwaku mucii. Take ndio nguragira video hau o tukiaragia nawe yo ya mugundo cio wihoria Kithioko. Niguo. Na tirisho ni wa ready. Ni kuri magwo ni gukuraga indo niki mundu agika nakio. Guku ni kundu very fertile na kundu very productive. Na number 1 taro ndironire ndramio na ndirarora gundu guku ni kuo guku ngirora ino ni thoko ya Kithioko. Is a very huge market. Ni thoko nene muno na indo iria wabere guku ngikoria ketwambere na kwamba kurithia mahiu na urithia mahiu ndio urakora ni urairigana kawaya meshi wega ugaita tufuri twaku na ni ukora tufuri kuria ngikora tufuri wa githinji tufuri twega tufuri tore wega na kwina gwa kurithia kuri irima-ini icio ndirona katire madirona kuri irima citagwo Thatha Hills ko ni ugutwara mburi ciaku ni ukwandika andu magathia kurithia to ni kundu kwina nyeki enough. Wa keri ni kundu ungihanda njugu ciaku icio metanzo ni ukuhanda thoroko ni ukuhanda yellow beans ni ukuhanda mbembe oho kuri andu mararima mababai kuri mareka wega muno reke ngwire kwina andu mararima macungwa pixels actually pixels nyingi Githurai waga gora ngari umete Tanzania umete na haha na ikaba ni kuo mararima pixels kuri mararima indo ta kina kukumanga ona marigo ni mararimo na njira nene muno na rimwe ni take time joye githia kwa mugo tugathiana ngakemonia nginya ale mararima kuu nigetha magakirana makona ni maundu mara turari ha uhoro andu mararima me serious koguo ni kundu fertile ni kundu gikorwo ukirima to kugura ate wige to kugura ate ni ringi hiyo no giakaga mucii kana ko nduraka mucii kia giaku no kidevelop no gikuhe value na no kore ringi hiyo no wakigura na wakihuthira hau ono kio ori kikuri haki yake nikio kireriha already. So koguo ni kundu very productive na ti kundu kuraihu na mucii munene wa Nairobi to ni handu ungitengera na uke na oho ni handu tugathi site visit muthenya wa rucio twakura thaa 3 rucio Saturday na ni mweri imwe by the way rucio ni mweri imwe ni arihe haya ya twarana wega rucio andu mena kindu muhuko andu mena indo andu mena andu magure brotifio mushano wa kinya andu magure brotifio na tugakorwo tugithie site visit na ni free of charge gutire kindu turarihia wa githinji mundu angenda gutwarwo site visit ekwanjia ha ni atuhurire thimu ino itu 0714 3232 kana 0704 000 111 0704 000 111 ona haha the screen ine na be wahura warani na ithwi rucio tugithie muthenya wa site visit tutigakurihia ona ki uthiwe onere brot ici o identify brot yaku obuku brot yaku wambie kuriha okahora na rinja ndakwira muigithia ni njira muigithia kuwa kanyamu kanini tondu wagithiji ukora he muigithia roka akauga atiriri brot ino ni yakwa na akauga atiriri he ni nguri serve na tofia no he ugiraiga na kanuni ya ni yakwa riu gakora my colleagues marakorwo na challenge ona ni mwenye ngarigwo no yo kaiga ehe ni ndakirihira ugo ni nyenda ku encourage muigithia tugethia site visit wikwire kanyamoro kanini gagutigira ati we no wa book brot yaku coke twambiririe maundu macio mangi mothe kahora tuthi tufuatite mitaratara ire yothe yagireire tugatigirira ati ni wakorwo ukigwatira brot yaku na oho ungejitikiria no gwete project tunayo hali mwana wa makutano ma Mwea kana maguthie kundu gitagwo Sagana niguo makutano waima mwena wa Thika uguthi na barabara ya Keno waima Keno thie Makuyu uthio rugero rwa Sagana warugero rwa Sagana ni ukora muthiruruko munene muno hau aguthie na kundu gwitagwo Embu niguo ukuhaica muthiruruko ucio iguru hana turathi na Embu na hakitwo wega muno kogwo na ti confusing no kuona irakuonia guthi na Embu wata gwiciria ni kurorora no iragucokia mwena waku wa motho exactly wathie straight uguthi na mwena wa Nyeri no wathi na mwena wa motho wabate iguru wa flyover iyo ukoru ugithina mwena wa Embu o hau town ni ya makutano ukuhituka fetro ya Rubis
mugunda witu raingirira hau ugathie 800 meters from that highway mita 800 ni tiri mutune ni mugunda tuirigite na turendi na thogora wa 699,000 699,000 no na goko site visit ni free of charge gutire kindu ona kiturarihia guthie kuona na ne broti cia muigana wa 50 by 100 ni kundu kwina mai kwina thitima kwina andu maraikara na hihi no ya gwitariria muigithia ona kuria mwena wa Kithioko tore ngwiraga tutitwaraga aigithia weru-ini bwana Njoroge ithu tutwaraga muigithia kundu kwina andu kundu guikaragwo ni andu no igwo already mugunda ucio witu already kwina andu mara develop meaning ni kundu kwina uturo ni kundu kwina andu na ni migunda from the shopping center taru uyu mugunda uyu Makutano ni mugunda wi hakuhe muno kuma Makutano town is roughly like 3 kilometers na gure unge kuma highway hena shopping center ita kwa Muthosi it's only 500 meters from the shopping center koni hado no getuma mwana shube kana kefiriti utare na guoya amenity iria ciimo no cio taru wa Kithioko na Kithioko ndu umenye fahari gwa gwetwo Kithioko wenwe andu maririkanaga gwicire ithu twaria mbere kurehe go Kithioko na andu matiwe gwe kundu gwetwo Kithioko then ithu to introduce ira bururi wetwo Kithioko kana this gem called Kithioko ni kundu gwa bata muno tondu twaletwo na kambuni ingi giuka na tugaikena tondu ni kuonania ni twarehire kundu gwa bata muno guko Kithioko kwina indo ta police station wakinya ni kindu gitagwo security security is guaranteed from this shopping center ni ukora niho area chief hau kwa Muthosi ni ukora niho kwina police station hena polytechnic isira kwa TVET hena TVET ira koro hau itagwo Thitani technical training something and vocational training kwina mashukuru kwina kindu gigwitwo makanitha kwina mai kwina thitima mugunda no igo ukomeire farafara ya kera kogo when we talk of access roads turali horo wa farafara maintained the national government nibwa kogo ni kundu kwina all the social amenities ni kundu well developed ni kundu very friendly na watu madirikane kaundu community yago ko ni ando friendly muno it's a cosmopolitan tondu guko ni gukora Munjaruo ni gukora Mugithi ni gukora no although aikamba ni waingi no kuri ona Gikuyu ni waingi muno ne thia kuri rimwe Karanji ukaigua rimwe ndoya gathimo ndakiria ruga no itu ukaigua mondo njuri haiya ko hana atia akindo no gakaria kari munana ngakaigua ndagikenio ni uhoro ucio muno tondu meaning this area is a cosmopolitan ni ra accommodate andu othe tondu kundu friendly ni kundu ungiona kundu kora accommodate everybody ni kundu very friendly koguo ni ngwenda kwira muigithia ndukaigue hena thina na ndenda kurikania hii muigithia tari atua matuo make umuthi ndenda ku encourage na ngwaririe ngwire twitua riaku utigirire ati no yegwatira broti the best time is now gutire hindi ingi njega ta tha ici hindi ingi wagethe tugaga ati hindi ingi ningagura last year athirire ngi he muigithia utororagira haha oguo wakiuga no ndigura na hindi iria njega ya gutua matua ni riria ugaga riu umuthi ni nguthii na ni ngwenda kwariria mundu wothe ratirora muthenya wa umuthi na ndimwe encourage tua matua weihurie ukatuthie wone broti ici na ithui nitugutwara kahora na kiria wina kio uke twaranirie otogo ndako ngetariria nigetha ukorwo ukigwatira broti turikani namba yaku ya thimu na ina summary twire kuria mwene indo na kuria mutari good namba itu ya thimu ni 0714 32 32 32 0714 32 32 32 kana 07 04 000 111 kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe na twako tukirehe project ici eno ya mbere ikore mwana wa Kithioko ira tuga twako tukimunegania thogora wa 160,000 na on the 500 meters from the highway na twako tugithie site visit muthenya wa rucio na ni free of charge watuhurira thimu yo tuko twekori savera gete muthenya wa rucio tugakura mathaa ma thaa 3 tugothi kuona project ino na oho tuna project kule mwana wa Makutano Mwea
na tũrĩ na thogora wa 699 na project ĩno nayo nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũmĩona mũthenya wa rũciũ although tũgĩthiaga o mũthenya na project ici citũ nĩ cia tĩri wa red soil. Oho tũrĩ na project ingĩ hihi ũngĩkorwo kũringana na your needs ũngĩaranĩria na ithuĩ through namba ndakorwo ngĩheana 0714 32 32 32 tũkorwo tũkĩaranĩria nawe kana ũkeha ũtũcerere office citũ harĩa ndakorwo ngĩtarĩria Kamakis Naivas building 3rd floor office number T7 watũcerera hau ũguo nĩ ũkorwo ũgĩũka twaranĩrie ũgĩtwĩre project ũngĩkorwo interested na naha kana hihi ũrenda project ĩhuana atĩa na tũkorwo tũkĩaranĩria na tũgũtware wone project ici nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩka thabarĩ ya kũgĩa na broti. Haya rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩguo ndĩra gũkũhe 30 seconds kaũndũ ngenda kwĩra mũigithia waku na arĩa mũrutanagia no wĩra. Thank you mũno nĩ ngwenda kwamba gũcokeria mũigithia wothe kana mũndũ wothe wakorwo agĩtwĩrorera thĩinĩ wa show ĩno ngatho nyingĩ mũno nĩ kuoya ndagĩka ciaku ũtwĩrorere na ngwenda encourage rĩngĩ kwĩre ithuĩ twĩ ta kambuni ya Fahari Homes tũgũkorwo tũgĩũkanga haha na tũkoretwo tũgĩũka haha ũguo na tũgũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wagũra na kambuni ĩno ya Fahari Homes nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra document iria ciothe ciagĩrĩire iria nĩ title deed na oho kwĩ mũndũ wothe ũrakorwo agĩtũrora mwena ũrĩa wa diaspora namba ĩyo ya thimũ ndakorwo ngĩheana ĩ WhatsApp 0704 000 111 kana 07 14 32 32 32 namba icio cia WhatsApp wakorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũtũhe mũndũ athione broti ici kana ona thaa ici tũgũikĩria map ĩyo ya available ũkorwo ũgĩka booking ya broti yaku na weka booking ya broti yaku watũhe mũndũ tũkorwo tũgĩthiĩ kũmuonia na mũndũ wothe wĩ diaspora nĩ ngwenda kũmwencourage ndĩmwĩre o rĩrĩa ũgoka ithuĩ tũgatigĩrĩra atĩ nĩtwathiĩ nginya gũkuonia broti yaku harĩa ĩrĩ. Nĩguo wakerĩ nĩ ngwenda kwamba kũgeithia my colleagues me kũrĩa mwena wa ofici nĩ timu ya magegania mũno na rĩu tũrutithanagia wĩra na njĩra njega mũno na andũ makorwo mecemba gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wahũra thimũ ĩyo kana rĩrĩa woka ofici nĩ twakorwo tũgĩgũtungatĩra na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ twakũhe kĩndũ gĩtagwo a superior customer experience. Koguo nĩ timu ya magegania mũno na ngũmĩgeithia mũno na rũciũ ithuothe twakorwo tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ twakorwo tũgĩthiĩ site visit. Koguo mwĩ karibu mũno mũthenya wa rũciũ tũthiĩ tuone mĩgũnda ĩno nĩgetha mũkorwo mũkĩgwatĩra broti. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũririkania namba itũ ya thimũ nĩ 0714 32 32 32 kana 0704 000 111. Thank you mũno mwĩgũtũra mũnana. Karibu sana ndakena mũno. Yes. Na tũgĩthiĩ site visit heje ngorana na harĩa Keno. Sina kanyama handũ hetagwo small villa nĩ njĩra ngagũgeithia mũno. Nĩguo na rĩmwe nĩ ũrĩ ndwara na kũu nĩ tũgũthiĩ nawe mũthenya ũmwe yes na nĩ gũgũtwara mũthenya wa Kithioko one of these fine days yes getho nayo gĩthiĩ kĩona bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno asante thank you tuma na mũndũ ũgĩtwo Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya wendia ya mĩgũnda ya Fahari Homes ĩkoragwo ĩ kambuni na nĩakũhe namba ĩyo ya thimũ koguo no mwaranie nao ihinda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda nĩgetha wĩgĩre kaũndũ kahinda gatarĩ coho tũrathiĩ ndĩraruta thuti tũthiĩ kĩharo gĩtagwo Inooro Rũcinĩ Stadium na nĩ ngwenda gũkwĩhoya mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũrĩ njamba ũtambũrĩte ĩthakagĩra kĩrabu kĩa hau hanyu reke tũtambũre njamba ci togũtira tũkĩgweta Messi tukagweta Ronaldo tukagweta Mo Salah tukagweta Mamush tukagweta Madueke ndona kwĩ andũ a Chelsea tukagweta Amad Diallo nĩ tũrĩgwetaga nginya njamba icio cia hau hanyu gĩcagi-inĩ agohe njamba hũra mũbira na ĩthakagĩra timu ya kwanyu tondũ no njagĩrĩrwo gũtũmĩrwo mũthaki wa timu ta Maradona kana Ikino White Rose kana Gemwa United ndũmĩra njamba ya mathako nĩgetha tũthiĩ kũmatambũra tũtũracokereria na thabarĩ ĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ twĩna mũndũ witwa Captain Festus Lango ũndũ ũmwe na Super Lady mũgũre wa Karurũ kahinda gatarĩ coho.